Homa ĩno ĩtambĩte mabũrũri-inĩ 100 thĩinĩ wa thĩ na gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ĩrĩ mabũrũri-inĩ 10. Bũrũri wa Kenya nĩ wĩharĩirie kũhũrana nayo na njĩra ya kũiga itanda cia keheri iria ikahũthĩka nĩ arwaru ĩngĩkinya gũkũ. Itanda 120 irĩ thibitarĩ-inĩ wa Mbagathi na ingĩ 11 irĩ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta. Makĩria ya ũguo, maabithaa 6,000 nĩ athomithie njĩra itiganĩte cia gũteithĩrĩria mũingĩ kũhũrana na homa ĩno. Kanjũ ya mangavana nayo yugĩte nĩ ĩharĩirie mũingĩ matũũra-inĩ nĩguo homa ĩno ndĩgatambe na njĩra nene ĩngĩingĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Activation of emergency operation centers. The emergency operation centers have been activated in all counties. A rapid response teams are on standby to monitor and investigate any suspected cases in the counties. Kũringana na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ WHO, homa ĩno no ĩtambe na njĩra nene ĩngĩtumũka kũndũ kũrĩ na andũ aingĩ marĩ handũ hamwe, na nĩkĩo onayo ministry ya gĩthomo ĩrutĩte mũkana wa wĩhũge thukuru-inĩ ciothe bũrũri-inĩ. Minista wa gĩthomo Professor George Magoha nĩ orĩtie arĩa othe marũgamĩrĩire gĩthomo bũrũri-inĩ matigĩrĩre kũrĩ na ũtheru wa kũigana na njĩra ya gwĩthambaga moko na kwaga kũgeithania na moko angĩkorwo to nginya. Ndũmĩrĩri ĩno yũkĩte rĩrĩ onayo commission ya arutani TSC yũrĩtie arĩa marutaga wĩra wabici-inĩ ciao matikagaithanie na moko, maige ũtheru wabici-inĩ ciao na methambage moko kaingĩ kaingĩ. Imwe cia njĩra iria kũringana na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO, homa ĩno ĩngĩtamba nacio nĩ kũhutania na mũndũ ũrĩ na homa ĩno kana kũhutia handũ harĩ na virus ici. Mamwe ma maũndũ marĩa mangĩrigĩrĩria homa ĩno gũtamba nĩ gũikara haraihu na mũrwaru, kwaga kwĩhutia ũthiũ ũngĩkũĩra wahutia handũ hena virus ici, kũnyita kanua ũgĩkorora na gwĩthamba moko wega na thabuni. Coronavirus ĩtambĩte mabũrũri-inĩ 10 thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika na yũragĩte andũ 4,000 ona gũtuĩka kũringana na WHO gĩcunjĩ kĩa 80% kĩa arĩa marĩ na homa ĩno nĩ marahota gũtorania nayo matekũbatara gũthiĩ thibitarĩ. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.